Bururi uyu ni njugete kaingi. Ndingiuga ndu tondu ndiaragia ni thikiririo. Jokere ringi. Bururi uyu ni njugete kaingi. Ndiaragia muno maundu maya ma radio. Nio na ndienda guthie interview. No riria ndoiga undu ndahoya thikagiririo. Ni ndaugire thiko itari nyingi ati uhoro wa finance bill ni ugaturehera thina. Na ngiwa finance bill ino ni yagiire kwamba kurundwo icokio reverse irorwo ringi. Githo ngiaririrwo mathaa meri bunge. Ngerumwo ngirwo nginya ndi mundu utaramenya kuria ndirathie. Riu nu utoe kuria arathie. Ne nikana niyo. Ne nikana tio. Nie ngwenda kuga uu. Na njuge wega ngiiguagwo. Tafadhalini. Ithuwe tukoragwo guku ground. Tuikaraga na andu aya. Aya matathiaga Nairobi. Na o muthenya ni matwiraga uria maraigua. Na kwoguo twagweta. Ni tutige kuoneka ta turi na bara na mundu. Turenda kuga uria ground yeroi. Yoiga ndirenda finance bill. Tafadhalini tuthikiririei. Ni tondu riri. Ona ungikorwo ni urakienda kungurira kihuruto ri. Na ndirenda ri. Uraningiriria giake. Ni turaiguana. Kwoguo ucio ni undu wa mbere uria ingienda kuga. Undu wa keri. Rigathi wa Gachagua. Uria twathurire na wendo munene. Ithuwe tukiuga. Tukimuthura na wendo. Na agitwira mundu uria twagire guthura ni William Samoei Ruto. Aheo gitio giake na wabichi yake. Na hau tutirauma. Na ithuwe turi andu aguku. Ithuwe tugathie kuria Rigathi wa Gachagua gatwira. Na tutirauga turi chuba. Turauga muthenya barigi. Na kwoguo ni tukwenda guthaithana. Tuge maundu maria turonire thiku igire thigu hetuku. Ti maundu tungienda macokero bururi uyu. Tuhoe president witu, Daktari William Samoei Ruto. Ethe Rigathi wa Gachagua. Maikarethi, na andu aria angi othe macire. Maikarethi, mathikiririe ni tondu bara yarwagwo ni arume. Arume mahotwo atimia maka join. Riu nikirite hau iraiyo iroerirwo ni ciana. Tondu ni ironire ta ithwe turemetwo niki. Na ciana icio tikuguruka igurukite tiki ni ciana njega. Ni kwiaria ireyaria. Na tondu ni ciana citu ri, riu tukire thirikari itu ituthikiririe, ithikiririe uria maundu mau na nitugucokeria president ngatho ni tondu wa ku withdraw finance bill ni amikarire the ni amirore kahora na ndakamirore na mathire na marakara. Bururi uyu ni ti wake ari wiki, ni bururi wa itu ithue turi ki? Turi ithuothe. Na angikorwo ni andu mararega ri, reke amathikiririe, reke mathikiririo na mathie na mbere o uria kwagiriire. Tukiugite uguo ri, ni andu aigana makenete ni undu tondu muthe twina Pastor Dorcas guku. Ni andu aigana mamuhoyagira na nyumba yake. Ni muwe ni wira wake.